Itura-inĩ rĩa Kabianga wodi-inĩ ya Moro tucemanetie na Philip Lokopit, mũndũ mwĩthĩ ũrĩa ũrikĩte ũrĩmi-inĩ wa kabici hamwe na gũciarithania mĩũngũrwa, wĩra ũrĩa arutĩte kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. Tunafoka sana na miche ile ya cabbages, tunafocus na miche ya sukuma, tunafanya pia chilies, tunafanya onions, na ile chakula ambao unaipata kwa meza yako. Sisi tunakuanga mstari wa kwanza kuhakikisha kwamba tunalisha hii nchi yetu ya Kenya. Lokopit augite atuire itua rĩa gũciarithania mĩũngũrwa thutha wake ũkorwo arutĩte mawĩra mangĩ hamwe na mwarĩ kũhũra mbica, itua rĩrĩa rĩkoragwo rĩrĩ rĩritũ kũrĩ mbeũ njĩthĩ aingĩ. Kitu ya kwanza ambayo naona vijana wengi tunapitia huku nje ni kukosa kazi. Na kazi haihitaji uende uandikwe na mtu. Kuna msemo ya Kiswahili inasema akili ni mali. So kwa hii ukulima yetu, ukulima siku hizi ni kumaanisha you can develop your own market, you can develop your own product. Nĩ wĩra ũrĩa arutaga ye hamwe na mũtumia wake, ĩrĩa ya magĩthingata arĩmi kũhũthagĩra mbeũ na mĩũngũrwa ĩkinyanĩirie ikĩro, kuona nĩ ihotaga gwĩthema na mĩrimũ na oho magetha magakorwo maingĩ. Ukitumia mbegu yenye iko certified, kitu ya kwanza umereduce kwanza risk ile kubwa sana ya kupoteza kwanza mbegu kipanda kwa shamba. For example, venye watu wanajipandianga mbegu huko kwa shamba zao wanajitutia, unapatanga mtu kama alipanda mbegu 6,000 atatoa cabbage kama 2,000 peke yake tu. Pia hata survival rate ya miche ambazo tumepropagate ni juu zaidi kwa sababu already iko na root system ambayo imedevelop. Arĩmi arĩa makoretwo makĩhũthĩra mbegũ ikinyanĩirie ikĩro maugĩte nĩ imahũthagĩria wĩra wa gũtungata irio ciao mĩgũnda-inĩ na oho makona magetha maingĩ ũrĩmi-inĩ wao. Gĩtũmi tũgũthĩre mbegũ ici cia ready made nĩ ciratũteithia tondũ nĩ gũtuanĩria hamwe ci nyingĩ na nĩ gwĩkĩra rori nyingĩ na nĩ faida kwa mũrĩmi. Rĩngĩ mboga icio rĩrĩa twacita tuta-inĩ cia gwĩthondekera nĩ ciagaga gũkũranĩra handũ hamwe nĩ tondũ tũtirĩ na gĩthimi kĩega gĩa gũtigithũkania mboga icio tũbegũ tũu. Ũgakora kangĩ nĩ gakomeire karĩa kangĩ gakamera ge kanini ge kahĩnju to nĩ gakomeirwo nĩ ĩrĩa ĩngĩ. Ũguo rĩrĩa we ũgathiĩ gũtua mboga icio imwe ũgatua nĩ ikũrire na iria ingĩ nĩ hĩndĩ iroha tondũ citiarĩ thaithi imwe. Arĩmi mathingatĩtwo kũhũthĩraga mbegũ iria ikinyanĩirie ikĩro, gũkũ nao mbeũ njĩthĩ makĩũrio kwĩingĩria na ũrĩmi wa kĩrĩu. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kwa Lokopit, Kabianga, Moro, kaunti-inĩ ya Nakuru, ni njĩtagwo Joel Kimani.